Mwiroreri guku ni keno na ni oi mundu wothe waragia ruthiomi rwa Gikuyu makutano make ni keno kana rathi Mombatha kana rathi Somalia kana rathi nginya Ruraya maugaga tucemanie keno na guku tukite nigetha twote guthoma uhoro tiganite wa migraines ona kana mithembe tiganite ya guturwo ni mitwe oro ndumwe no horo ingi cluster headaches tugukorwo hamwe na Dr. Lois Njoroge nigetha tutaririe macio na maingi na mega ni ndirenda atiriri utige gucoka kumairiria guturagwo ni mutwe ithe tutiranaga ugima mwega wa mwiri ni kirathimo no nari kirathimo ugima uyu wa mwiri ni gucario caragio uka tukaucarie hamwe sawa. Oh, Dr. Lois. Yes. Gatho ni gugukora. Karibu. Ndagukora wira-ini. Ni ndiguko wira-ini no kuruta turaruta Equity Afya. Ni ndona. Riu ni ndirenda njie ndagika tutu ni twa laboratory tutu. Tutu ni twa laboratory na tuindo tungi tukihuthagira guku ta sanitizer. Okay. Kwa hygiene no nginya tukimige iguru. Riu ri murwaru ekutuhe itha o rimwe tu with metekire tuthome nawe. Karibu wambui nigetha tukihota gugibundithia. Ngwenda wikarire giki ningu wikarira giki. Good. Yes. Wow, gatho na nitwakena ni tondu Dr. Lois gutunyitwo geni guku mucii uyu wa Keno Equity Afya Medical Center. Ndakorodera Mugikuyu ati makutano ma Australia, Afrika Kusini, Mombatha. Kundu guothe turathi nginya guteithie Keno no mwaka turicemania guku. Na twakena ni guka. Na tondu guku ni gwaku ri ndugitunyite ogeni arwe twina mwiroreri. Wambui wa muturi hamwe na mwiroreri witu wa Inooro TV mwiwe mwe karibu sana huko Equity Afya ya Keno. Njitagwo Dr. Lois Muthoni wa Njoroge na ndutaga wira guku Equity Afya Keno. Wiwe we karibu muno. Asanteni. Thank you. Riu we uhoro wa kuturwo ni mutwe na muno tugukorwo tukirongoreria migraines na cluster headaches. Turauga atia? Turauga atiriri ni kuri mithemba mingi muno ya guturwo ni mutwe na tondu muthe turadeal na migraine headache na cluster headache. Migraine headache ri yukaga ruo ruhoreru no ni ruikara kwa ihinda rinene. No cluster headache ri ikoragwo ruo ruria rwa gutuma na muno ruka haha kwina ritho. Migraine headache ikoragwo ruo na muno ru affectaga atumia amiaka maybe from premenopause oguo nginya menopause. No cluster headache iyo muno ya affectaga athuri no iki affect andu aya angi othe. No ti kuga ati ona mutumia ndanginyitwo ni cluster headache. Ona mutumia no anyitwo niyo. Riu ri haha wagweta atumia ndaigua ta hagira tondu nie ndi muteteri wa atumia muno na ngamenya oguo muteteri wa athuri but also ni kurora maundu maria maingi tugeragira so na hau ha migraine watwira ati muno atumia ni omekunyitwo niho titaringi ni ta ni ndwa itumi ndiganu tondu umenye migraine headache ni lehagwo ni ndu wa hormone changes. Ri mutumia ri kana kairitu gakianjiriria guthi kwanja kuona kiumweri no kariyo ni mutwe ni ndu wa changes in hormone. Mutumia muritu ni akuriyo ni mutwe, mutumia urakinyia menopause ni ndu wa changes in hormone. Haya maundu mangi ningi ma affectaga ino migraine headache ni gukorwo changes of weather no affect stress ona cio ni factor ingituma mundu akorwo na migraine headache arafu ningi okorwo huthiri wa njohi ona no ucungiririe gukorwo ukiriyo ni mutwe. Yes. Andu akaroko ndamona acio tio turakiariria. Yes, mundu arathire ranywa hwai rucini kanitha ndarahota gukira guthi ndangihota ni migraine headache no nayo cluster ri affectaga haha hakuhi na ritho. Ukuona mundu aturagwo ni ritho-ini ugakora iniuru-ini ritho no ririre iniuru no rianjie gwita kamira ukore kiro gikonde giki kia ritho gikiimbirira. Na ni njui leader witu producer mena Albert witu Mwangi editor ni megutwikirira bica ya mithembe tiganite ya mirire ya mutwe tondu ni mutunagia hari kuriyo ni mutwe tari ta hawo huti ha cluster wa ha ritho-ini tuga ha ritho-ini na muno cluster ya affectaga mwena-ini umwe tondu ruo ruu rukoragwo ha ritho-ini hakuhi na ritho na hakuhi na iniuru mwena ucio. Haya tani tuke ha twambiririe na riri migraine utwire atiriri ruo no uga ni rwa kahinda karaya muno rukunyita atumia no naguo torigo doria cluster migraine kuga muthuri ndakanyitwo niyo migraine kaingi one nyitaga atumia no manyitwo niyo no riu ni ko hotaga ku differentiate ni gukorwo ni
ni ha mutwe uraturira na kwa ihinda rigana atia na muthemba wa ruo. Yes. Migraine no yokari wa mbere ikumakia mundu tondu uguo uga ni guikara kahinda karaya. Ukuona ta ndariri cigukorwo ciri ate kana iguka atia ni ati ngihota kuga ino ni migraine. Kaingi migraine ri mundu ni iguagira mundu muto kienda kumutura ukaigua hena feeling mundu aiguaga na no wikore atiriri ukigandirira mwena umwe ugakora ruo rwa migraine ri ni ruo ruhoriru no ni ruo ruraikara kwa ihinda rinene no yuke ningire cause kindu kireto ta confusion na ruo rwa migraine ri ni ruikaraga no ikore ruraikara ginya 3 days, that is 72 hours. Yes. Migraine rugikuriaga ni rugucoka rutigithirie handu kana ruguthie ruthiite na mbere ruthiaga ruongererekeire no kiria mundu ekaga ni wega agoka thibitari nigetha tukahota kumuthondeka. Yes. Hindiria mundu ena migraine ni ndariri iriku kuona mundu ena migraine ri ni agwikora ni arario ni mutwe kiu ni kindu kia mbere ni araigwa mwena umwe wa mutwe turagandirira ni araigwa mwena umwe wa mutwe ta tondu kaingi ukaga mwena-ini umwe ni araigwa ni agie some kind of confusion no agie some kind of anxiety and such. Yani mundu shakaigwa daiganire dire sawa. Yes, that is what happens in migraine headaches. Yep. Kahinda karia tuge taringi ciana ni cionekanaga muno taitakoragwo ni maundu mwana no age migraine mwana ni akugia migraine no kiria gikaga ri mwana munini tutimenya wega no mwana unena ni hete hanini ngihota gwitariria ri hau ni hotohotaga go spot ena migraine. Yes. Ru Dr. Lois ni maundu mariko magiga mundu gwatine wa gukorwo ena migraines? Maundu maria mangikuiga ugwatine gukorwo wina migraines no ukorwo age factor ni twauga mundu wina ukuru-ini wa gatagati o nginya ciana twacoka twauga gender ego ni kuga muno atumia nio ma affectagwo twacoka twauga andu aria mahuthagira gacohi andu aria mahuthagira kahua muno andu aria na andu aria mamenyerete muno kunywa dawa cia over the counter acio muno nio ma affectagwo ni migraine headaches. Kwaje hau ha over the counter tatariria ndu over the counter ti dawa ici twakimenyeririe gukithiaga haria pharmacy ni tugakigura ati waigwa karuo hanini ugekora ni wagura undu mwe gwenda kwira wambo-ini ati thiini wa wiki ndubati gukorwo kirio ni mutwe maita meri makiria ma maita meri ati ni urathi kugura dawa over the counter. Ugo ni kuonania ti hena undu thiini waku kana hena undu utarathi wega na mbere uratuma ukorwo kinywa dawa more than 2 times in a week. Uria ufati gwika ufati gutucerera guku gwitu Equity Afya nigetha tuhote gukurigita na tumenye thina ni uriku exactly urakugia niguo ona ni ndi wingi gathiriria haria ndutaga mutu biu riu hau he point njega muno ndanyita ati mwiroreri na tungino ko muthi kana turikita varia thaa imwe tugithoma mohoro he kaundu twaigwa ati ndubatie kurio ni mutwe ucoke unywe dawa makiria ma maita meri hari kiumia ni ubatie guthie thibitari. Na mundu ndagathi kwigurira dawa haria chemist ndugathi kwigurira dawa haria chemist tondu ningi hena maundu mangi o mucio fati gukorwo gika tuge ngikigwa ni rario ni mutwe tariu ni fati gukorwo kirora maundu ta gukoma wega ni guteithia thini wa migraine headache gukora ukiaga gwika exercise ni gutuma ukorwo kirio ni mutwe na ningi ona kuhuta tondu gacukari kagithie thiri makionaga muto ni gugutura ona eka undu kangienda ona gutioritu ni guteithagia kamutwe ni katuraga kana ni tuirio kana ni gacukari umenye mwiri ni uramenyerete gacukari ke iguru riu gacukari ga iguru ka thiri mutwe ni uturaga and for those people ntumeraga na tukamahota kumatariria diet kiria mabatie gukoro makiria tariu hari mutumia muritu ni akugia na migraines mutumia muritu ni akugia migraines ni uria ngugutariire na hau gabere ndakwira changes in hormones mutumia muritu akoragwo na progesterone na ikoragwo iguru na acio ni riu tu adviceaga matigathi haria over the counter makagura dawa tumera moke thibitari nigetha tuhote kurora indo imwe ta pressure tucoke tuhote kumatariria kunywa mai mirire miega na gukimarora tondu factors ni nyingi muno ingihota gutuma mundu akorwo akirio ni mutwe. Yes, ni njwe mwiroreri no turithi hari cluster headaches no eterero
uguo nigetha nginya tuhote gukorwo tukirikia haha uguo no horo wa migraines na tuguthie tucituganitie ciri koguo nyite no muno turario horo igikurio ni mutwe migraines na no igwa migraine kahinda karaya na uhoro wa cluster headache gurie Dr. Lois Muthoni itu ndaigwo gitariria andu aria me ugwati-ini ri he kaundu karajuka hakiri-ini mundu no akorwo agiturwo ni ritho rehithite na migraine mundu no akorwo agiturwo ni igego rehithite na migraine ona taringi twakioha ndai githira menya kamutwe niko kambagia gukwira maundu mahana 1 2 3 one aya mundu no akorwo referred pain kana ruo rwe kundu kungi kundu kungi kuradura ona kana kabesha we gutiri stress niko gutiri horo wa stress tuga stress ni factors imwe cigutuma mundu agie na migraine headache twacoka twauga uhoro wa pressure twacoka twauga uhoro wa referred pain that is nido hena nerve supply ya gathini wa mwena umwe na yo no ikirehe uhoro wa migraine headache ando agitute kuriganirwo kwanja ru tungiriganirwo acio na twikeno headquarter ya mugikuyu no tuhitie pressure ando mena high blood pressure nime tondu hindi cio igwa mundu ina murimu wa pressure kiuga mutwe ni migraine kana ni nako pressure ri kaingi tumeonaga ni thini wa tension headache yes tension headache ni rehaga ni okaingi to me classify na pressure okay na tondu no wokira gacira kauri na mwiroreri ndukarigano no turithi hari cluster headache siri koguo ni kuga atiri tiga migraine na cluster ni kuri mithembe ingi ya guturwo ni mutwe na ni ngwirire mwiroreri video itu mena mwangi itu Albert ni megutikira gabica wone mithembe tiganite ya guturwo ni mutwe so ni kuri mithembe ingi ya guturwo ni mutwe ni kuri mithembe mingi muno ya guturwo ni mutwe tugwetere ni wewe tokianjiriria na migraine twacoka cluster twathie tension headache twacoka twathie sinus headache temporal headache icio ciothe no mithemba ya guturwo temporal headache ni ri temporal headache ni no ituraga guku miena-ini guku miena-ini rire tura magonjure kagucio iyo ti tension iyo ni tension headache o tondu yo kana kindu ire thrombing pain iyo ni kaingi tumi classify ya gathini wa cluster tondu roke turite koguo iyo ni mithemba ya headache okay nitugetereri hihi migraine kana he kiuria ndakorwo ndakuria mbere he kaundu gakirire mwiri no karehithana mutwe gakirire na hau no karageria gugusignal na mutwe taru dano na mwiritu wena brain tumor aturagwo ni mutwe uguo ugire agatura chemist no thina ni tumor iyo ri yukaga muno na migraine tondu menye hena kindu gikureire na haria thiini kana hena kawimbo na hau thiini kau niko karatuma mutwe ture na niguo ukaga kahora no kwa ihinda rinene yes that is why we are advising people niwe gungikora mutwe no atura makiria muno ugacera thibitari good Lois Muthoni tunyitiriro ro hau mwirora ritu twikeno headquarter ya mugikuyu Equity Afya Medical Center na ni turacokoro ru thiini wa gicunji gia keri ndugathie hara hitari ngiri ona ndigukuria tondu direkaga research gona mundu wothe anaturwo ni mutwe kila mtu duniani ashaiumwa na kichwa ama akakuwa na maumivu ya kichwa koguo we nayo angikorwo naturwo ni mutwe ni wega muthe hitari ngitwira ni atiriri ni mutwe muthemba uriku no igwa kwina mithemba ni turi mithoma hindi ingi no muthe twi haria ha migraine no horo wa cluster koguo ni tugucoka thiini wa gicunji gia keri aikoro ina kiuria ni gutumaga 22488 kana twi TikTok uri ndagitari Instagram ona nginyagia thiini wa kindu tugwita YouTube Inooro TV live ugatwirorera ukahota gukorwo hamwe na ithu ni uririkanite Citizen Digital uria urahota ku download na wathi thiini wa Google Play Store wa download koguo nginya mutumia uri thoko ndukauge thina sharabo indi ndigukinyete nyumba uri hau ukiendia thoko customer tano kawirorere na ningi thita cia kinya tugagucokerera gicunji gia keri ndugathie haraya.
Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night with dinner and skyline views all around you. Then suddenly you are in the desert, watching the sunset and enjoying a barbecue dinner under the stars. It's adventure, excitement, and unforgettable moments all in one trip. Experience 4 nights in Dubai with View Travel, starting from $1,180 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Uhoro mwega kuma kwa Maridadi Motors. Kwa makiri ya miaka 18 tukoretwo tugikwenderia na gukuimportera ngari cia kirathi kia iguru hamwe na gukuhekanya ga kuigithia na ithui. Tugikungwira makiri ya miaka 18 thogora-ini ya ngari. Ni turakuhe offer njega ni undu wa gutuika customer mwihokeku ta njira ya gugucokeria ngatho. Wagura ngari o yothe ni turakuhe a new mobile phone. Invest biashara-ini itu njeru ya e-bikes ya shilingi 300 irere kuheaga shilingi 9,500 o mweri kuhetukira sako-ini itu na wigire voucher ya shilingi 5,000. Invest makiri ya milioni thini wa cooperative itu wigwatire voucher ya makiri ya shilingi 10,000. Wigwatire offer ino itanathira. Tusherere wabici-ini citu Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana tuhurire thimu kuri 0709 888 222 kana 0709 888 333. Muthenya wa gatano tariki 24 mweri uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya nderetini ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya thiini wa Inoro TV. Undu uyu radirikania maundu ma tene na mariko guo taririkana we he hindi mwe wahurire njira ibara yari njuru muno na riria turi njira-ini tukiinuka tukiria thambutha gicunje gia kere mwiroreri keno ni kuo turi guku guo mucii wa Mugikuyu ni kuo turi na nitukenete ikaria keno twakora muri fans Inoro TV kabisa na ruguo twi Equity Afya Medical Center ya guku gumwena wa keno twina Dr. Lois Gathoni Muthoni onario Muthoni wa Njoroge gutirireta kuria mwana nima Lois Muthoni wa Njoroge riu Lois itwara tutaririo horo wa mutwe gutura migraine na cluster no rikane ne atwira mithembe ingi tiganite ya mutwe iria turi aririria hindi ingi na riu gutuma haha hariri ati he kindu kingi hitha thiini na kionanie tariki mutwe no thina ni yes underlying condition tugire atiriri underlying any other underlying condition no ikoro ka pressure no gatume urio ni mutwe sugar segethie thi no itume urio ni mutwe tuge ungikoro ni wagwite ihinda ri zamani ungikoro ni wagwite no itume ukoro tha icio kirio ni mutwe and then ungikoro na mathina ma maitho no matume urio ni mutwe yes those are all other factors ona ndo magego ndo wa nerve area tumitaga trigeminal nerve haya ha riu tuigire thiini wa cluster headaches nigetha haria mwisho hitari giturithie tucitukanite uguo umuthe mwiroreri ni mchuzi mix cluster and migraine ciothe tukakurehera hamwe cluster ri wauga muno ikunyita thuri na he handu gwetire wauga muno makiri haha ritho-ini cluster headache yukaga na ruo tari rwa guthecwo na ruo ruu rukaga thiini wa hakuhi na ritho kana ritho-ini thiini na ningire no yuke wiguire ruo haha inioro-ini itondu nona iranyita mwena umwe wa mutwe kana mwena umwe wa ritho ni utumaga ningi wikore ukiona ritho rikirira ritho rikiimba wikore inioro kikora nirahingana wikore
runny nose ugo niguo tugaga ni kumira thini wa mwena umwe na ninge mwena-ini ucio no kore ukigandirira ukaganda mwena umwe. Yes, that is cluster headache. Okay, na ugire ni arume muno yo affectaga arume na riu no tigo kiuga atumia matingikirwara no marware. Okay, no ngirora na mbere nene inyitagwo ni stroke makirite ni athuri. So cluster headache handu ingi ukoguo mundu amitharau ameigno igiuka kumitharau kumeira is a good one ameire riri ni tugire mathina mangi. Cluster headache no yuke uguo tondu ruo ruru ri ni rwa gutheca na rukaga uguo kahora ruo ruru ni sudden. Ruo rwa cluster headache ri rukoragwo na ruo muno ati ni gukora mundu utuku ndarahota gukoma ni rukiragia mundu utuku tondu ruo ruru ni sharp muno na ni gukora mundu ndangihota gutulia handu hamwe ni agutinda agicora ni ruo ruru ruo muno. Riu athuri agikorwo manyitagwo ni homa tukaga toro ri hau mabati gukorwo mukite ihenya muno marokaga tene muno marokaga tene muno nigetha mahote guthondekwo tondu it's very painful. Yani tiude kuhota guturia aca iyo ndangihota guturia cluster ni ruo rwa gutheca igua atari guthecwo ni kindu na ku thiini na ni rutuma nginya mwena uyu umwe wigwe toragandirira. Okay, ne rukoragwo rumanite na handu uguo rukehitha na handu rukarurumuka rimwe kana ni guka turuka hinahi. Ruo kaingĩ rwa cluster headache rukaga hinahi. It comes suddenly. It's a sudden onset. Kogo tikuga ati he undu muthuri egwikite. Acha no alcohol nayo ri ni factor itumaga ndimwetire muno alcohol gashohi gathigara na andu muno akuhuthira caffeine. Andu mendete kahua na wagweta uguo ri he arata kwandikia gite arata na arata mundu ni matiganite na ni nyonaga arata akore magucagia thigara ingihitukia mathaa maria agucagia kamutwe ni kanjia ona ni njwe riu ni mararire makamenya atiriri kamutwe kaue niko gaka cluster. Okay, na gaka cluster no ko gakuruta roko gaka niko gaka niko mahota kuruta roko nigetha maigue takegwika atia takegũthira. Yes. Okay, ruri mogwati kana risk factors kana risk kana hitaringi maundu maria uwi magikorwo onakorwo ni uganirwa hinahi he maundu hina hau uguo to marigitari ni mukorwo mwe maundu maingi muno mangicungiriria ati ni ugwika kiundu ukore mutwe tua kumia ona ko mabia. Risk factors ri nicio turauga ungikorwo ukigwa ta uragandirira mwena umwe ucoke wikore ukigwa ta uragia confusion ucoke wikore ukigwa ta utarahota coordinate wega githiurura kuona nduma kana marundurundu mothe ni risk factors. Kuona nduma kana marundurundu. Yes. Okay, he andu ndirenda gufuatirira andu mekiraga macicio ni ukoraga maita maingi mundu ni ethuire ni ni aririo ni mutwe. That is also another type of headache. Okogwe tutikumikira hari cluster. Acha iyo ikoragwo forehead pain headache. Yes, tukumi classify haririo twirire forehead kana temporal. Yes. So Dr. Lois Muthoni tugicokereria hari cluster wagweta athuri ni kuga kahe ke nyumba turarira miaka 10 na anda ona kana 10 na turagithi haria twendi gati gukorwo na cluster headache. Kaingire acio tukuma class 5 ya mwena wao ni mwena wa migraine. Muno athuri ma affectagwo from 20 years to 40 years acio ni okaige magiaga cluster headache. Yes. Na ukuona ta itumi ni iriku ta ici itumi ici tugire ni njohi togaga thigara toga ningi ona ngirora ta riu ha miaka twendire ni hondu ingi me cukuru on stress ni hindi takaruga ni agire mwana daipa ni iretio nyumba na ningi ona icio physical exercise ungikora no like a strenuous physical exercise or and then changes of climate ungikora no rari wekodo low altitude uthikodo high altitude ni gukora kinyo ni mutwe. By the way kenjuge hakwa igithi handu kwina heho mutwe ni unyanjagia na kuri andu gukora kwira ni ndathie rugari-ini. Yes, ni ndo a change ya climate. Yes.
Okay, koguo nĩ gũkũringana. Good. Rĩu haha cluster headache nĩ ndariri irĩkũ mũndũ ekũigua? Migraine nĩ ũtwĩrire. Ndariri cia cluster headache mũndũ akoraga akiturwo nĩ ritho mwena ũmwe, ũgekora ũkĩrĩra na ritho no ũkorwo nĩ rĩmwe rĩrarĩra rĩa mwena ũcio, iniũrũ rĩkahingana na ũgekora ũkĩruta kĩmira. Those are the signs. Nĩ tondũ wa karuo karĩa. No ti kuga atĩ no rĩkirire ritho rĩmwe peke yake? Aca, no rĩ change from one side to the other, but mũno thaa icio rĩratura rĩkoragwo rĩ mwena ũmwe. Mwena ũmwe wa ritho. Yes. Aya, mũndũ ũyũ wagĩa cluster headache ugire atĩ gũka hinahi. Nĩ gũcokia rekie ĩcoke yũke, ĩcoke ningĩ mũture rĩmwe rĩngĩ ningĩ ũcoke ũkire. Ũkaga ũguo, no naguo ũyũ cluster headache ũkaga within less than 72 hours. Nĩ ruo very sharp. Na rũikaraga rũkora hanini ningĩ rũgaikara rũgacoka. Nĩ ta cycle. Ũkaga tarĩ cycle. Okay. So andũ aya a cluster headache tondũ no uga nĩ rwa hinahire tuge tarĩngĩ tũkĩarie ma thibitarĩ itigikoragwo hakuhĩ na ithuĩ tiga tarĩ ũguo mũrarehire Equity Afya atĩ hakuhĩ na mũndũ hakuhĩ ũkũbatara thiĩ hĩndĩ ĩyo thibitarĩ kana akaroka rũciũ kana ũkwenda ndagakĩrie tondũ tarĩ haha migraine ũtwĩrire kũnyua ndawa thikũ 2 wiki twĩhatĩkaine. Ĩno ya cluster nĩ atĩa? Ĩno ya cluster headache nĩ twĩraga mũndũ no anyue over the counter o muthenya-inĩ ũcio nigetha muthenya ũyũ ũngĩ akĩhote gũkĩroka thibitarĩ. Na no korwo nĩ anytime angĩkorwo no visit the facility better. Okay. So rĩu gwĩciria rĩu nĩ tũcitukanie ciothe tũkĩte na tũgathiĩ o harĩa hokĩra. Mwĩroririkane tũrarire ũhoro wĩgiĩ migraine na ũhoro wĩgiĩ cluster. Tarĩu ũguo cluster ndĩrageria kũrora kĩndũ ta mũtwe no ũgũturio ro ũguo umena gũturio gĩthemba kĩu ũraria gĩa cluster kana he kaũndũ gakĩrĩire thĩinĩ? No nginya hangĩkorwo he kaũndũ gakĩrĩire thĩinĩ na mũndũ abatiĩ gũka thĩinĩ wa the facility nĩgetha tũhote gwĩka test na determine what other causes ama what other reason cia gũtũma mũtwe ũhote gũtura. Hau nĩ tũthimaga thakame tukahũra mbica nĩgetha tũmenye the causes. Haya, mũndũ nĩ oka thibitarĩ kana arehwo nĩ migraine kana arehwo nĩ cluster nĩ maũndũ marĩkũ hita rĩngĩ kwamba kũrora na gũthikĩrĩria na kĩ nĩgetha tũgĩthiĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũico nĩkuo tũrĩrigita. But kahinda-inĩ gaka nĩ tũrore mũndũ nĩ oka nĩkĩ ũkũrora agĩgũtarĩria? Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa twĩkaga tuoyaga history taking. Tukoya history nĩgetha tũhote tũmenye nĩ mũtwe ũyũ ũturaga atĩa. Tukamenya duration ya gũturwo nĩ mũtwe, tukamenya for how long, frequency iroka ũraturwo nĩ mũtwe thutha wa ihinda rĩigana atĩa. Tugacoka tukenda kũmenya nĩ ha exactly haratũma ũturwo nĩ mũtwe na ningĩ tukahota kuoya tugathiĩ lab test nĩgetha tumenye atĩrĩrĩ kana there are any other causes cingĩtũma ũhote gũturwo nĩ mũtwe nĩ gũtũma mũrute thakame? Nĩ tũkũruta thakame tondũ maybe angĩkorwo wĩna any bacterial infection nĩ gũtũma ũkorwo ũgĩturwo nĩ mũtwe na ningĩ okorwo nĩ ta kĩndũ ta pressure, sugars icio ciothe rĩ nona nĩ cigũtũma ũkorwo ũgĩturwo nĩ mũtwe. Aya, kĩndũ ta meningitis nĩ njũĩ nĩ ya hina kĩ? Ndanaigua mũndũ akauga atĩrĩrĩ niĩ ndathire ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩrwo nĩ meningitis no mũtwe wandurĩte ta thikũ 2 ndĩũkĩrĩire. He handũ cingĩhutania? Nĩcikũhutania tondũ meningitis ĩtũmaga mũndũ aturwo nĩ mũtwe mũno, akorwo ena stiff neck atĩ ndangĩhota kũmove ũguo, akorwo ena rugarĩ, akorwo no agĩe nginya convulsions kana seizures na no ĩkorwo akĩhota gũtahĩka and such issues. Yes. Koguo rĩu nĩ kĩndũ mũndũ egũbatara arore? Nĩ egũbatara oke thibitarĩ because you know meningitis is not an easy disease. Yes. Andũ a kĩndũ ta stroke oro nao? Ona andũ no nĩwamenya matimenyaga makinyitwo nĩ stroke. Nĩkĩo tũrauga tũtikahũthĩrĩrie gũturwo nĩ mũtwe tondũ mũtwe wa stroke wanjagia o kahora ũgathiĩ ũkĩrĩire ũgakora nĩ ũraganda ũgakora nĩ ũraganda mwena ũmwe nĩ ũragĩa na weakness thĩinĩ wa mwena ũmwe ũgathiĩ ũguo ũgekora rĩu ĩyo nĩ stroke wagĩa. Koguo gũtirĩ wega ti wega kũhũthĩrĩria kũrĩo nĩ mũtwe. Yes. So mũgũthima thakame? Tũgũthima thakame, tũkũrora pressure,
no tutume mundu nginya CT scan MRI nigetha twa certain atiriri mutwe uyu ni cluster kana ni migraine na gutire any other issue tondu no akimenya na maybe cancer ya handu he mutwe ni gutuma mundu atukorwa agiturwo ni mutwe. Yes, by the way cancer shikirite cia mutoro ugu. Yes. Okay, andu taria hitari gimena sinuses megukorwo na thina wa migraines kana ni cluster. Sinuses kaigire ni migraine. Iyo ni migraine headache. Todo sinuses ciukaga kahora na ndewa atakaga once. Na nuona in sinuses kana adenoids gikorwo ci hinganu ciukaga uguo pole uguo. That is migraine. Dariri kana andũ nose bleeding. So andũ akununuha. Yes. Iyo tumitaga ni frontal headache. Frontal. Yes. O frontal ni kuga ndagĩtarĩ no menya andũ kariganĩrwo atĩ we ukoretwo university wiki yothe na ithuĩ rĩu turenda kũnyita gĩthũngũ gĩkĩ. Yes. Iyo ni kuga ni mutu uyu turagira haha mbere haha thithini. Yes. Okay. So ndanyita ni muoya thakame ni kũrĩ andũ mũgũtũma mbica. Yes, MRI na CT scan. Na tugucoka ningĩ tuthime thakame kumenya kana sugars ingikorwo ithi muno ni tumaga mundu akorwo ni akirio ni mutwe kana iguru muno. Na mucoke muthime pressure. Mucoke tuthime pressure. Good. Haya ni hathuri ni ho ndirenda gucoka hanini. Muthuri uyu tondu ni aturwo ni mutwe ri no na thuri wira uria makirutaga we ndureke tumatetere tuone gwa kuinuka. Ataringi ni ndereba atinda ta guku keno na inegene ona muthe ndramaka muno uria keno gukirite. Ndiramenya kana marathire gwikia kura so like inegene riu oso gukire atumia matakiheanaga thayo muciĩ. Ni atinda tugetaringi mihango oso ta wira toyo witu andu meciragia wira office tuikarite thi but oma hakiri ni tuhuthiragira nyingi. Oh my friend mugongo guma na guthii uguo ni wiri gukihuthira hakiri ikathurwo gatoka mugongo. So rume bitaringi atinda na mawira macio mundurume ni wetoke ni cia nyumba ni we kurire okay ni ugwicira ta lifestyle engicungiriria. Lifestyle ni gucungiriria na nikio turama tu advice gadu ni wega ungikora ni ureciria muno kana wina maundu maingi thiini wa hakiri ni raigwa ni marakugia you see a counselor. Aya undu ungi ningi ni tuma iraga ni undu wa dietary uhoro wa mirire miega uhoro wa lifestyle mathaa ma gukoma Ngia wa njohi na thigara no mothe. Hau ni tuguka tondu turemera prevention gacohi kuruta roko gathigara andu ndingikoma itanywete gacai acio the ni turoka kumukora tukumukora gicujini gia gatatu na nigetha nginya tuhote kwambiriria kurigita niguo ni eka MRI ni agutuma mbica ni aguthima pressure kana kiria giothe ona ugucoka hitari ngiwikia tataririka na he kaundu tuheirwo na nigukuririkania ati kiumia-ini kigima ni urario ni mutwe ugakinya handu nginya ukambiriria kuga atiri riu ugurite dawa ria mbere ria keri arakwira ati rita ria gatatu ndubati gucoka hau chemist kugura dawa ubati guthie thibitari. Haya hari andu angi nao maugaga nie riu na mutwe wako adurire ona ndoiguaga dawa fulani ntuguka hau gicunje gia gatatu ndugathie haraya. Jumamothi na tariki 25 wa mugwanja mwaka uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukira ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma atene hende ya gutigithukania ngano na thawani tombetwo na frequencies tombetwo na energy plan. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ne ndungata thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuharia guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Nikio Jesu oririo ni arutwo ugacoka ri akimera tihinda rianyu ria kumenya riria ngacoka no ne mukamukira hinya. Ni Jumamothi ya tariki 25 wa mugwanja mwaka uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Atiriri waiguire ku guku kwa mawega wina deposit ya 50 ni uretikirio guka kwambiriria gwaka no kegira na gwaku tondu icio ingi ukuriha kahora na mwaka wa utekurio. Ni plot ici ni cia 50 by 100 na turaciendia
igana rĩa 50 cash wira witu muneto igene gukuruta komborire tugagutua mukomborithania mugunda-ini uyu turi wina mabataro maria binadamu akoragwo akienda ari thitima mai cukuru na mabataro mwangi mothe meho uka kuona mugunda ni o muthenya na ni free nacio title cie moko wari ha broti tugakunegereria title yaku eni Thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955. Kwegera nyitana guoko tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Uyu niguo muthenya uria mwathani atuhete nitucanjamukei na tukenerere na nikio twina gikeno tafaraini ya rurumuka tugikurehera mitha kiugo twitikio ni kugia nama ona utari urona na nyimbo cia kugosha watheru nyitanagira na ithuĩ o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 7 cia muthenya. Rurumuka gĩthima kĩa mwĩhoko ũrathimwo nĩ muthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ. Thigari oi Ngai rĩu nĩ tiamu nĩ maũndũ marĩkũ gũkũ atumia no kũhenania ndũciragie thutha wa maũndũ marĩa marahanĩkire ira we rĩu no ũkorwo ũkĩigua ũru no tiguo we ndũgwĩtĩkania na niĩ no ira Mr. Darimia he mũndũ mararĩ na ngarari nake no ningĩ ndiraririkana mũndũ ũcio ararĩ ũ. Maria tukuharĩirie Inoro hwainĩ. I consequently find each accused person guilty of the offence of murder, contrary to Section 203 of the Penal Code, as charged in Count 1. Each accused is accordingly convicted. Gavana wa tene wa Migori Okoth Obado kunyitikana na mahitia njuragano-inĩ ya Sharon Otieno. Juga kĩgĩko kĩa mbere kĩu tuona mũndũrũme ũcio aikiritwo ngonia ona tutina kimumenya no wako no nĩkũratuĩka no akorwo arĩ wa gĩtũgũ kana mũrĩmo ũyũ wa rwathia. Aikaria Murang'a gũteta nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia njũragano mwena wa Kangema. Afisa ukitoka hapo usimamishe mtoto wa grade 1 umuulize ni nani aliyeua Shiro, anawataja na majina na mbona kuna mtu amechukuliwa serikali nyamazia kwa nini. Na family mwena Ikuru kurĩra kĩhoto kĩa mũirĩtu wao ũrĩa woragirwo mwaka ũmwe mũthiru. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o muthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV.
Welcome back mwiroreri gicunje giki gia gatatu twina Dr. Lois Muthoni na Keno nikuo turi we Keno guku tigatu reke ngwire uku ni mambo yote kwa Mugikuyu na guku tu Equity Afya Medical Center ya Keno na uririkane ati turari uhoro igi migraines orudumwe na cluster headaches ni twambiririe uhoro wa migraines guririkane agikorwo ni hindu anyite na hamwe na ithu ati migraines ni cigo ikara kahinda karaya na muno cikoraga atumia cluster headaches ati eguka kiruo we uraigwa kirago thesha keigehe na muno kinyitaga arume na gikiarauga ati wagura rita rimwe dawa ndugakiriririe rita riri ringi ria keri tafadhali kana kukiroka gukia rucio korwo ho ukorwo uthite thibitari maya mothe ni turamathikiriria na ni tuguthie na mbere na kumaigwa kahinda-ini gaka ngurie Dr. Lois kuringana no rio ratariria cluster headache ne muthurire ndiraigwa tora me define ta yukaga utuku kaingi kaingi yukaga utuku na utuku ucio ni ukora matihotaga gukoma ni ruo ruru ni sharp muno ruhana gatari gutheca no utuku matinda magicora nginya kurikia no painkiller ni megukinyua no rucini tukorwo tucamanitie haha tukimathondeke andu aya akahua na gacai tumarore hanini andu aya akahua na gacai eyo ni caffeine ni tufati gukorwo tukimenya ati these things are ni addictive ni tuma mundu aikare akimenyaga agitegemeagira gucihuthira nigetha atige gukorwo akirio ni mutwe ni wega ndima advice ni wega gukorwo uki withdraw kana gutigana nayo kahora wabwidro na tawi wa gacai ndatiganire nako ndi ndoro hako ni tondu atukiro no ni kega so na caffeine na alcohol na niwona andu aria still especially gwito githindo imuge koyo shera tarugirwo shaiti tauma kundu na andu aria mehuthira ya riri ni ndihota kuona torita nywete shai and true to it megukira maruge national tufate gukorwo tukima advice tumataririe mamenye horo wa dependency ya caffeine matifate gukorwo ugu na ningi ni kuri andu angi mamenyerete he dawa mundu akoragwo ati akitengera hari over the counter wira wake no kunywa mwiri ugakorwo ni umenyerete ki dawa iyo koguo ri riria agakumenywa akario ni mutwe tuma advice that is not right yes na no wadirikane to ni tukugwetete gicunje gia kere tutanoka bereki hari andu mamenyerire kurio ni mutwe ugakora mundu uyu riu nginya tutawa turia menyerete ni twatigire kuigwa mutwe wake which is not right ufatie gukorwo kimenya atiriri ni hari factors imwe nyingi muno ingikorwo igicungire igituma urio ni mutwe na ufatie gukorwo ukite tucithondeke ciothe ciri hamwe riu we ni tuke turigite horo wa cluster na migraine ke twambirire migraine headaches murwaru nioka ugire kuherugano wa muthima pressure wa muthima shukari wa muthima thakame wa kroni kufataraga bica MRI wa hura na bica iria ciothe gufataraga ukurigite ati ungi wa kora findings ndakora findings yake ri one ni ngwaja kumutariria uhoro wa uria fati gukorwo agika agigituro ni mutwe utari emuci ni ngumutariria uhoro wa gukoma wega ni ngumutariria uhoro wa stress management ni ngumutariria uhoro wa kunywa mai tondu ni very important mundu gukorwo akinywa mai ni nguhota kumutariria tari mundu wa migraine headache afati gukorwo aikarite handu rumuini ina nduma tondu ona utheri muingi muno ni utumaga ni utumaga mundu akorwo akirio niki ni mutwe flashing lights uguo kana some scents to get some perfume ni tumaga mundu akorwo akirio ni mutwe nginya ga spray ni gutuma mundu ario ni mutwe tukimutariria maundu macio mothe na andu acio ni tumaheaga maybe ka recording mundu akorwo agikwira atiriri arirwo ni mutwe kuma thaa cigana nginya thaa cigana tuhoto tukorwo tukimenya cycle ino iroka thutha wa ihinda rigana atia na ira last for how long ni hote gutu guide yes suru ukumuheda wa kuringana na oiru no wa migraine turaririria after ruling out all other issues tondu angikorwo ni pressure wathondeka pressure mutafati gukorwo tigete gutura wa rule out indo ta meningitis ufati gukorwo tuge mithondeko ni fati gukorwo igiko atia mutwe gutiga gutura after ruling all others riu niguo tumaheaga dawa specifically kuringana na uria ufatie kunywa na riu okoni tandu cluster headache ni kuri ginya spray tumaheaga maga spray on the sinuses nigetha mutwe tige kumatura tondu ni makoragwo na kawaibu kau yes no uibo
wa sinuses ni gutuma mutwe ture kama ke spray yo nigetha i compress ninge ni kuri cream ege ya kuhaka yes Reure haria ndĩrenda tũke nĩ tũke tũrore ũhoro wa stress nĩ tũmĩarĩrĩrie na njĩra nene tondũ njokete kuona maũndũ maya mothe mũtũthomithagia makoragwo manyitĩrĩire kaũndũ kaigana ũũ kanini stress tũkĩaria ũhoro wa stress nĩ tatĩ ũrauga na tũngĩcihandwo atĩa na mũtwe tondũ stress no iriũka mũtũrĩre gũtirĩ handũ twĩrĩtwo nĩ nĩ mũikũrũko stress ũbatiĩ kũmenya ũkĩgĩa stress one angĩkorwo ndũrahota gũkoma wega ukamenya wĩna stress iyo ikore pattern yaku nĩ rathũka okorwo koma mathaa 6 utukwa koma mathaa 2-3 nĩ ũkirire ũgekora overfeed ungikora ukiria muno kana ukiaga kuria icio ni stress ungikora ningi ni ura rio ni mutwe icio ni stress no ukorwo wina stress ndatuma rio ni mutwe ungikora ukiongerera weight muno kana ukireduce muno those are some factors ungikora umenye wina stress no ungihetie guo kana gukoma muno kana marakara mana ihenya kana gukorwo ukiremwo ni kwiyaria wega kana gukira muno kwi express ufati kumenya wina kindu kirakugia ni wega visit uthondekwo wone ndagitari wone counselor uthondekwo nigetha mundu ahote gukinyihia meciria iri haya andu a mawira tondu tariu wiri rimwe ndoraga marigitari mugitutara ngamuiguira tha to tariu wathindo rugamite wathindo ikarite thina ni uratutara mundu wa bengi taguo tariu haha hanyu ikuti ni ndamona ikuti bengi akoro ni andu ta ithue orona ithue actually ukoraga ona kuri onoga muno ni mugongo na gukuguo moko you know na mutwe tondu uraruta wira yani urahuthira hakiri akorwo ni mutumia tinda na icembe to ciana ni irabatara gwethwo horo wa riri lifestyle ya wira na you know na mutwe mawira maria ningi turaruta ri ni macungagiriria gukorwo ugiturwo ni mutwe agikorwo tuge ni uraruta various strenuous activities ni ukuriyo ni mutwe ni ndwa changes in the body riu koguo ri ni wega ungigekora ni urariario muno ni mutwe uhote guthondekwo tukihaha he handu ndiraigua ni urenda tuharore muno na ni wega nguhekanya nigetha handa ndure ni ndiraigua gitindo gitukania over the counter kana tutatwa guthi kwigurira no amenya mehia ma over the counter ni kuhumbira ruhumbagira ruo no stinahonia thina uria mundu enaguo tondu itumi ni nyingi cingikorwo cigicungiriria kurio ni mutwe koguo wanyu over the counter ri no menya no gwithukia uragithukia wambui na mau nimo maundu maria twihaga ku discourage kana wifundithia mwirori witu kumenyera ati ti wega gukorwo kinywaga over the counter now and again ni ndirenda gukuria kiuria kia riri twi mucii ni atia tungika tuge taringi mundu ni aturirwo ni mutwe na wi mucii utanakinya thibitari wi mucii ri kindu gia mbere no ukoro ukinyua maybe the drug kamwira ukinyite thibitari iruo rutigage gwikarire muno undu ungi ni ufati gukorwo ukinyua mai maingi undu ungi ni wega ugagikorwo ukihota gukoma wega nigetha ndugakorwo ugikorwo ukirio one hau hatoro hau hatoro ni je ni turaga muno mathaa ma gukoma no ni very important such factors toro na mutwe toro no arora stress toro na mutwe ndukareke tuinukema utarete andu ituhoro wa taru keno nona tokire guku thinashara na twamakora kuo marinukari marinuko thaa thita kana thaa kenda citu tondu keno it's a 24 hours activity it's a 24 hours toro affect katia hena hormone ikoragwo thiini wa toro etuteithagia gukoma riu ungikorwo ndrakoma wega ri you see there'll be fluctuation of the hormone that will make you have the headache yes okay gatho muno makiria guciria nginyagia hau uguo turi ni tuthiete wega na tugacokia gatho ni kuri preventive measures kana kaundu uraigua tu hindi na hutia to njira mwiroreri gutire kimenyi mothe maundu mothe aca na ningi tukerwo ati mukami muge ni atigaga atia netigagiria njau ni hahita ringi waigua ndagitari ndina huti uhoro wa cluster na ndungenda tuinuke mwirorerie tari aramenya ni tuhote gukoma wega tuhote kuria wega that is kuria matunda kuria indo iria ciagireire thini wa diet avoid macukari maingi na maundu ta macio gukoma wega na o hamwe physical exercise ni important na
kunyua mai na kunyua mai mutikariganirwo hatoro watwira mundu akome arikie mundu akome arikie that is what it's recommended yes ukome mathaa 3 to 6 to 8 hours haya Dr. Loisa haya mundu ni arirwo ni mutwe ni mutwe ri kunginde ajigwe uyu riu ndikukirira ungikora ukirio ni mutwe and then ugadirire mwena umwe ucoke wajie kugwa kana go faint ucoke wajie kuona marundu wajie kuona nduma wajie kuigua ndura coordinate kana ndurathi na karaini kamwe ni ufate gukoro ke visit the facility tondu hena high chances no koro ninge ukiguthwo ni stroke ogwo mutwe it's a danger sign it's not something ati ufate kuoerera raithi ya gukirira ni ndirarikana tu office yaku ni tuhutirie kindu gitagwo referred pain tatutariha ni referred pain kuga atia referred pain ni ruo ruraumana na kundu kungi rugoka thiini wa mutwe kana rugoka riu haria turakiariririo muthi thiini wa mutwe no korwo na ruo ruraumana na haha mugongo-ini kana munyiginyigi-ini rugoka nginya mutwe causes ni nyingi no ikorwo ni pressure no ikorwo ni hypertension icio ciothe na no ikorwo ningi tuge wina lesion kana migraine kana lesion kana benign no itume kana cancer no itume korwo ukirio ni mutwe sinuses ona cio ri no me ni gugituma urio ni mutwe koguo ri ruo rwa mutwe ti ruo rwa kuhuthiriria yes na ni ugwetirie horo wa tumor wauga icio ni ugwati tondu ati igukira ofio na stitura hanini sigicoka sigatura riu hau niho tukumitaga ihanaine na migraine headache niyo yukaga na like nita tumor uguo niguo yukaga uguo ruo rwa kuhuthiriria mutwe ri ti rwego na hanini kwe andu tuona magiturwo ni mutwe nginya makaremwo guthi angi nginya makahafu kuheo macicio ni eyo ni muthemba mwe wa guturwo ni mutwe koguo mundu oka thini wa facility ri ni aroragwo maitho no nginya kindu kia important muno ukorwo ugicekwo nigetha twasatena atiriri kana ni internal pressure cia maitho ciratuma urio ni mutwe ni ngwenda ugeithia ciere kuto ni unjire kwanyu ni miharati gwito ni miharati kuri uguo Nyandarua riu tutana kinya hau ri kaundu ngigwa twatiga kaundu ngigwa hi ni ngwenda kwira mwiroreri atana toguo twirire ati dawa gukiria maita mere wiki hospitali watwira kwa kunyua mai ni thina kwa ku rest wega kana kuhuruka ni thina ni kaundu kariku kangi ungenda tuinukie muci ni wega andu aitu tugakorwo tukihuruka rira twahota nigetha na stress management tutige gukorwo tukirio ni mutwe mai intake tuongerere kwa wingi tondu ni njui amaitu matinyuaga mai na ni wega makorwo makinyua mai na gukirora thini wa health yao dietary mutikariganirwo andu aitu ni wega tukaria the right diet na the portions in the right way yes good riu guku turi Equity Afya ya Keno ugire tuguka atia Equity Afya ya Keno ri ona gutuka ni je gutiri mugwiko to ikeno no ete me ago ni kwa tugire ni mecamanirio ya andu othe a Kenya guku ni kwa meeting okay ithuĩ ta Equity Afya twi haha thini wa Equity Bank haha ukwambatĩrwo hau guo stairs-inĩ ni ho turi the first floor namba citu cia Equity Afya Keno ni 0765000049 namba citu cia Equity Afya Keno ni 0765000049 WhatsApp namba itu ri ni 0742625126 rege jokere ni 0742625126 Equity Afya namba itu ri ungihota gutuhurira ri ni 0765100000 0765100000 SMS namba itu ri ungihota gutuandikira message nayo tondu ni tuku appreciate ri ni 24990 SMS namba itu ni 24990 good gatho cia mwanya riu mwiroreri ni waigwa atu wakinya Equity Bank ya gukuguo mwena wa Keno iguru wa bate rugongo ni gukora athibitari ya Equity Afya Medical Center ya Keno riu aceri me mwena uriku aceri akome haria miharate metagwo fafeta Peter Mwangi kana Bantu na kemamire ti Agnes Wanjiku moikaine ta nyina wao oikaine ta nyina wa Roithi na ithe wa Roithi so kwa wa Roithi mundu akinya miharati hahasa haria kirima miharati wa Roithi baba wa Roithi mutumia
ngwataniro kwao ni yoeroka nikuo eroka erorere inoro na mathie na mbere na gututhikiriria. So thank you so much Dr. Lois, nitwacokia ngatho nitondu wa gutunyita ogeni timu yothe ya ndagitari na ni wakio na turi andwega nima tutukoro turi andwega TV-ini ona mikari niguo ndona ate ona ki ona guku ground guku hana. Thank you so much. Yes. Feel welcome. Asante sana. Mwiroreri tugutigira hau maita maingi ni ngwiraga utatiga ndakora na nguririkanie ugima wa mwiri wiroreri ke ngucokerera ingi utari na mundu uratwara kiriniki ukumutwara no mbeca utari na handu urabatara kugura ndawa cio muthenya kana cio kiumia kana cio mweri utari na handu urabatara ati mundu wanyuanga ni arwarire ni munyitirwo ni hinahi nduri urari hasha nduri urari hakadi insurance nduri ureka atia nduri urarwara handu karimo ni guthi nginya gucaria kana nginya ukona arata ni makwehereire hau niho umenyagira we ugima mwega wa mwiri ni kirathimo koguo ni ngwiraga umenyerere no tongo uyu kithomo ta kiu twahe uguo waigwa githikiriria ni tondu ni tusaveaga mbeca cia guthi holiday tugasave mbeca cia maundu maingi ta saveaga nginya mbeca cia gwitwaraga thibitari ukarorwo nigetha ukamenya mwiri waku tondu tangia ukorwo na ugima mwega wa mwiri ona kiura sharia ndungihota na niguo ngimenya atiriri kwihota kana kwiremu nikuo thina munene ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. God bless you. Bye bye.